Ucio nĩ Jesũ mũrũthi wa Juda, niwe njata ĩrĩa nene akĩwarie, na nowe ihũa rĩakwa rĩa gĩtuamba. Ucio we wiki nowe nĩnyonaga, akĩrĩte arata kwa ngiri ikũmi. Wĩ mwega mwĩroreri wa BTV, karibu sana thĩinĩ wa One Man Guitar Gospel. Gĩkũnyita ũgeni harĩa hothe ũrĩ nĩgetha tũgoce Mwathani hamwe, na ngwĩre thĩinĩ wa BTV tũkũnyitĩte ũgeni mũno o hau ũrĩ. Subscribe hau ũguo BTV, na we watch thĩinĩ wa Facebook live nĩ wega ũtũme comment yaku nĩtũkũmĩthoma. Angĩkorwo nĩ request tũtũmĩre request yaku, na nĩ njũĩ nĩtũgũgũthakĩra rwĩmbo rũrĩa ũngĩenda rwa gospel, na tũgũthakĩre ina One Man Guitar wĩ hau nĩgetha ũtũtũmĩre. Na koguo nĩngwenda tũhingũre na njĩra ya mahoya nĩgetha tũhote kwambĩrĩria thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Mwathani, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo nĩtwagũtĩĩa, twakwambararia. Nĩ thengio nĩ tondũ wa hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ watũhe Jehova nĩgetha tũke tũgũthathaiye. Thengio Baba nĩ tondũ nĩ wagĩrĩire gũkũmio na kwambarario Mwathani. Ũrauga tũkũinĩre na ngita, tũkũinĩre na igamba, tũkũinĩre na indo ciothe Mwathani, nawe wamũkĩre ũgoci thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Twakũnyita ũgeni nĩgetha ũthiĩ na mbere na gũtũtongoria, na wamũkĩre ũgoci ũyũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya na twĩtĩkia. Amen, amen, amen. Koguo tũma comment yaku, ĩtia rwĩmbo, tũthathaiye hamwe, tũgoce hamwe, na nĩ njũĩ maũndũ nĩ mekwagĩrĩra o biũ. Thĩinĩ wa YouTube channel nĩ BTV, thĩinĩ wa Facebook nĩ BTV. Kwa hivyo karibu sana, karibu sana, karibu sana. Nĩngwenda ũgeithio nĩ One Man Guitar ũyũ twĩ nake mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere. Ona no ngũne gaka ndĩ nako, no ngũne ona gaka ndĩ nako. Mageithie. Thank you muno. Arĩtiagĩũka twĩ gũkũ kwa BTV tũka nĩgetha twambararie Ngai witũ mũthenya wa ũmũthĩ. Twahũra ngita ĩmwe na mũndũ ũmwe wa kũina kĩrathimo. Ũguo tũma request yaku hau twambararie Ngai witũ mũthenya wa ũmũthĩ, gĩthiĩ na mbere na kũhoera bũrũri witũ. Na kũrĩa ũmũthĩ timu ĩno nĩ nene, twĩna mũndũ wa apostle gũkũ. Ndamenya Ngai nĩ mũnene mũthenya wa ũmũthĩ, tũgwĩkĩra na ihinda rĩa kũhoya. Twambararie Ngai witũ. Mũthenya mũrathime njĩtagwo Joshua Kĩnanda. Thank you muno Mr. Wakenanda, na ũmũthĩ nĩ gũthathaiya, na tũgathathaiya watheru twĩ hamwe. Onawe wĩ kũrĩa mũciĩ ĩtĩkĩra tũthathaiye hamwe, na nĩ njũĩ maũndũ nĩ mekwagĩrĩra. Tũgũthathaiya na tũgĩcokereria na apostle oke atũhe word of encouragement, tũcoke tũthiĩ na mbere. Tũgũthiĩ ũguo nginya tũgoce na One Man, na tũrĩkĩrĩrie na kĩgoco, nĩ tondũ gũkũ no ũgoci thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Niwe tũrathathaiya Ngai, amũkĩra ũgoci witũ ũmũthĩ. Thiĩ na mbere na gũtũma comment yaku thĩinĩ wa Facebook BTV. Nĩtwagũtĩĩa, gũtĩĩa nĩtwagũtĩĩa, nĩtwagũthathaiya.
Kerigiti na andũ a Mũrang'a ithuothe tũrauga gũtirĩ Ngai tawe. Twagũthathaiya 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 gũtirĩ tawe gũtirĩ tawe gũtirĩ twakũinamĩra namĩra twakũinamĩra twakũinamĩra gũtirĩ tawe gũtirĩ tawe gũtirĩ gũtirĩ tawe gũtirĩ tawe gũtirĩ tawe. Andũ arĩa Bai mũrathimwo mũno, ona thĩ ndĩgua mũrathimwo mũno. Rĩu nĩ gũkũinĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩ mũnene. Ngoro yakwa rĩu nĩ gũkũinĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩ mũnene. Ngoro yakwa rĩu nĩ gũkũinĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩ mũnene. Rĩu nĩ gũkũinĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩ mũnene. Ngoro yakwa rĩu nĩ gũkũinĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩ mũnene. Ngoro yakwa rĩu nĩ gũkũinĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩ mũnene. Ngoro yakwa rĩu nĩ gũkũinĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩ mũnene. Ngoro yakwa rĩu nĩ gũkũinĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩ mũnene. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Moyo wangu na ukuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Ngoro yaku ĩrogũgoca Mwathani wa arĩa me muoyo, etagwo Jehova. Reke ngoro yaku ĩkũinĩire na ĩmũgoce tondũ nĩ mwagĩrĩru. Ngoro yakwa rĩu nĩ gũkũinĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩ mũnene. Ngoro yakwa rĩu nĩ gũkũinĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩ mũnene. Ngoro yakwa rĩu nĩ gũkũinĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩ mũnene. Ngoro yakwa rĩu nĩ gũkũinĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩ mũnene. Ngoro yakwa rĩu nĩ gũkũinĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩ mũnene. Ngoro yakwa rĩu nĩ gũkũinĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩ mũnene.
wagĩrĩire nĩ wagĩrĩire Mwathani nĩ wagĩrĩire Mwathani Ikĩrĩrio nĩ igũrũ awagĩgũkaĩra nĩ ũndũ wa thĩna na tondũ rĩ mũnene na ningĩ ũrĩ mũigua ndũgatũtige nĩguo tũgakorwo hamwe na Iburahĩmu ibuku-inĩ rĩa muoyo na tondũ ũrĩ mũnene na ningĩ ũrĩ mũigua tha ndũgatũtige nĩguo tũgakorwo hamwe na Iburahĩmu ibuku-inĩ rĩa muoyo na tondũ ũrĩ mũnene na ningĩ ũrĩ mũigua tha ndũgatũtige Ikĩrĩrio rĩ igũrũ awagĩgũkaĩra nĩ ũndũ wa thĩna na tondũ ũrĩ mũnene na ningĩ ũrĩ mũigua tha ndũgatũtige na gĩtugĩ kĩa mwaki rĩrĩa oimaga Misiri nyũmba ya ũkombo na gĩtugĩ kĩa mwaki rĩrĩa oimaga Misiri nyũmba ya ũkombo Thank you mũno no tũthiĩte na mbere gĩkĩ no kĩambĩrĩria kuma Friday yũkĩte tũgũka na full force na koguo kwa ihinda rĩrĩ ngwenda kũnyita ũgeni ndungata ya Ngai Apostle nĩgetha oke atũrehere kiugo kwa ndagĩka ta 10 ũguo. Karibu sana Apostle. Hallelujah. Muroreri wakwa unjitikirie yambe ndute kiremba giki tondu nikio ndakiheirwo wira wakio wanyona na kiremba giki nene ugakimenya ni wira uria tukirutaga o muthenya ndi mutwarithia wa boda boda thiini wa itura riri ria Kerigiti na kamiti ino iramuinira hwaini wa umuthi ni arata akwa na ni ihinda riraya tukoretwo tugicamania nao na magakorwo makinyenderia cera yao na ndita umwe wa uhoro wa witikio ni ngoretwo ngirugama nao na njira ihoya na kwa uguo ni tondu ni Ngai ukinyanagiria cionekire ni ngwenda tuwe kanya gaka nigetha tuike agwitikiria Jehova Ngai wa iguru ria iguru atuike wa kuingirira gatagati ona gututongoria ni tondu niwe wiranĩire thiini wa ibuku ria kuguririo 3:20 ati ni kurugama arugamite murango-ini wa ngoro ya o mundu akeringaringa etereire uria kuigua mugambo wake atuike wa kumuhingurira nake atuike wa kuingira na marianire amwaure mirigo ona amwaure mathina maria mothe atitikite na koguo hwaini wa umuthi ngwenda taukwo ati kuri na migambo maingi na hihi we ndiu ni mugambo uriku wahingurire na nikio Kristo arakwira ati ndagika-ini ino arugamite murango-ini wa ngoro yaku murango-ini wa mabataro maku
mũrango-inĩ wa mathĩna marĩa ũragerera na mĩnyamarĩko yaku, akĩringaringa etereire tu wĩigue mũgambo wake. Na koguo ngĩthiĩ gũitĩka thĩinĩ wa ihoya rĩrĩ, ngwenda we ũrathikĩrĩria wĩ kũu ũrĩ, nĩ njũĩ tũrathikĩrĩrio nĩ andũ me kũndũ gũtiganĩte, ngwenda ũtuĩke wa gũthaitha Ngai, ndũkahingũre tu mũrango, ĩndĩ mũkaĩre ũmwĩre baba amenyithia mũgambo waku, nĩ tondũ nake nĩ mwĩhokeku, nĩ gũkũguũranĩria. Hallelujah. Na koguo my brother, nĩgetha ndũkae gũcokera gũtua itua rĩrĩa rĩanatuo nĩ andũ angĩ, itua rĩa mathĩna, makĩhingũrĩra mĩrango meĩrĩte nĩ Kristo, ĩndĩ magĩkora mũtũrĩre ũrĩa merekeire ti mũtũrĩre ũrĩa waimanĩte kana waringaine na mũbango wa Ngai. Na koguo andũ endĩ a Mwathani, nĩ njũĩ nĩ tũkũhingũrĩirwo na ihoya nĩ njamba ĩrĩa gũtũtongoretie, no rĩu niĩ na niĩ nĩ ngwenda o toguo matĩa maguta, nduĩke wa kũrũgama hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, na nduĩke wa gũtangatha atĩ hĩndĩ ĩrĩa guoko kwa Jehova kũrĩ igũrũ, maũndũ mothe nĩ kũrũgama marũgamaga. Na koguo nĩ ingĩenda wĩ harĩa hothe ũrĩ, tuĩka wa gũtega gũtũ, tuĩka wa nawe tũkĩingĩra ihoya-inĩ rĩa ũheri, nĩ tondũ ithuĩ tũhana ta ikombe, nĩ tondũ maandĩko matwĩra atĩ matharaita ma wĩra wa Ngai, nake Ngai aigaga atĩrĩ atĩ o ta ũrĩa gũtarĩ mũgeni ũngĩgũcerera gwaku ũtuĩke wa kũmũhe cai kana soda na gĩkombe kĩna gĩko, noguo na ithuĩ twĩ matharaita make tũtangĩmũtungata tũtambĩte gwĩtheria. Na koguo nĩgetha itu rĩrĩ rĩtuĩke rĩa gũtwĩtĩkĩra hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, na nĩgetha orona araika na atheru ake gona atheru kia mũcio wa matu-inĩ matuĩke a gũikũrũka na matuĩke a kũnyitanĩra na ithuĩ, nĩ ihinda rĩrĩ tũtuĩke a kũingĩra thĩinĩ wa ihoya na thĩinĩ wa kwĩrekereria, nĩgetha nake Ngai atuĩke wa gũtũtheria, nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku. Atũmanĩire ndungata yake Isaya thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaya 6 mũhari wa 6, agĩtũmanĩra ndungata yake, agĩatha araika ake matuĩke a kuoya makara ma mwaki wa kĩgongona gĩtheru kia mũcio wa matu-inĩ, matuĩke a gũtheria rũrĩmĩ rwa ndungata yake. Ona ithaa rĩrĩ Ngai ũcio warĩ kuo nowe wĩ kuo na nowe ũgũtũũra kuo. Ona rĩu ndĩ na wĩtĩkio atĩ wamũkaĩra na wenyihia mbere yake, wetĩkĩra mathahu maku na mehia maku, nake nĩ eharĩirie gũgũtũmanĩra. Nĩ tondũ maandĩko maigaga atĩ hĩndĩ ĩrĩa araika mokire na ikararu rĩa mwaki mũtheru wa kĩgongona, matherithia rũrĩmĩ rwake, atĩ thahu wake na waganu wake nĩ gũteanĩrio wateanĩirio. Onawe my brother, my sister, my mother, my dad, we ũratũthikĩrĩria wĩ kũrĩ ũrĩ, wĩrekererie moko-inĩ ma Ngai ũyũ, nĩ tondũ nake nĩ eharĩirie, we neana moko-inĩ make nĩ egũgũtherithia. Atwĩrĩire thĩinĩ wa ibuku rĩa Thimo 28 mũhari wa 13 atĩ mũndũ ũrĩa ũkahithĩrĩra mehia make ndakagacĩra, ĩndĩ ũrĩa ũkamaimbũra na meherere nĩ akamũkĩra ũkũũri na ũrekeri wa Jehova Ngai wa Isiraeli. Ko tangĩtuĩka ũmwe wa arĩa Ngai egũtuĩka wa kũrekera mehia hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, ko tangĩtuĩka ũmwe wa kwĩneana moko-inĩ make, wĩta itharaita rĩtherie na rĩamũre, nĩgetha kũihũria na roho wa kũmũtungata, orona roho wa gũthaithanĩra bũrũri ta ũyũ wa Kenya. Hallelujah. Na koguo inyuĩ mũranjithikĩrĩria mwĩ kũrĩ ũrĩ, rekei tũtuĩke a kwĩnyihĩria Ngai kũgerera Isaya 1:18. Gũtiramakania kana itũũra rĩaku andũ makũĩ kana wĩ mũici, gũtiramakania kana itũũra rĩaku andũ makũĩ mũmaraya, gũtiramakania kana itũũra rĩaku andũ makũĩ we ndũrĩ kĩene, gũtiramakania nĩ matirũka maigana na magwa maigana wanagwa. Ndoka gũkwĩra atĩ Ngai nĩ akwĩrĩire kũgerera ibuku rĩake rĩtheru rĩa Isaya 1:18, arakwĩra njokerera mwana wakwa, njokerera tu mwana wakwa. Araiga njokerera atĩ ona mehia maku mangĩkorwo me matune ta gakarakũ, we nĩ eharĩirie gũkũrekera, we nĩ eharĩirie gũgũtheria, we nĩ eharĩirie gũkwamũra, we nĩ eharĩirie gũkwamũkĩra rĩngĩ, o ta mwana ũrĩa worĩte acoka kũrĩ ithe ndamũkondemire, ĩndĩ nĩ kũmũiyũkia mũiyũkirie na akĩmwamũkĩra rĩngĩ. Onake Ngai witũ nĩ makĩria aratwĩrire atĩ angĩkorwo aciari aitũ a wĩhia-inĩ, gũtirĩ mwana ũngĩmũhoya nyama amũhe nyokarĩ, na gũtirĩ mwana ũngĩmũhoya mũgate amũhe ihigarĩ. Nake Ngai ũrĩa arĩ we mũthingu wa thingu aratwĩrire we nĩ makĩria ma aciari acio, atĩ twamũhoya na roho wa gũtũtherithia nĩ agũtũikũrũkĩria. Atwĩrĩra kũgerera Isaya 3:3 nĩ egwĩka, atwĩrĩra nĩ ekũhingia na nĩ ekũhingia. Hingũra tu ngoro yaku, mwĩre baba ndĩ haha, aria na ngoro yakwa, njikũrũkĩria roho wa kwĩrekereria na kũnyiha kũrĩ we aho thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. O rĩngĩ nĩ ndoka mbere yaku hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, Ngai wa Isiraeli, nyitanĩire na ndungata ciaku haha, mũthamaki mwega, twĩ thĩinĩ wa station ĩno ya BTV, mũthamaki wa thamaki, ngĩnyiha magũrũ-inĩ maku baba,
thaitha na ngĩgũtũgĩria Ngai nĩ kũmenya nĩ weranĩire gũturio korĩra harĩwe egiritanĩtie na rĩtwa rĩa mwana waku wa mũmwe arĩwe Kristo Jesu ũtuĩke wa kũmũrega na kũmũkũma ĩndĩ nĩ kũmũiyũkia ũkamũiyũkia no mũtegere gũtũ gwaku gwotha Ngai nĩ ndagĩgũthaitha Jehova ũka Jehova nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku ũkohingia kiugo gĩaku Ngai cũthĩrĩria tuoke na kũrĩ we twĩgiritanĩtie na itu rĩa kiugo gĩaku kĩa Mathayo 11 mweri wa 28 nĩ ũtwĩrĩire arĩa magoka na kũrĩ we matitikĩte mĩrigo mĩritũ nĩ ũkamahũra Jehova twagĩũka hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ tũtitikĩte mĩrigo ya mehia maitũ tũtitikĩte mehia ma aciari aitũ tũtitikĩte mehia ma atongoria gĩthirikari Jehova ndagũthaitha twaũre nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku twaũre Jehova nĩ tondũ nĩ wĩkaga nĩ ũtũtuĩte matigari mũthamaki mwega ma kũrũgamĩrĩra ũthingu wa kiugo gĩaku nĩ ũtũtuĩte matigari Jehova ma kũrũmĩrĩra Jehova na kũrũgamĩrĩra wĩra waku kĩreke mũthamaki mwega reke kũmenyekane kũu mũciĩ wa matu-inĩ kũu igũrũ rĩa igũrũ ona gũkũ rungu rwa riũa atĩ nĩ ũrĩkĩtie gũtũtheria atĩ nĩ ũrĩkĩtie gũtwaũra mehia atĩ nĩ ũrĩkĩtie gũtwehereria Jehova roho wa kĩrumi gĩothe kĩanaima na mehia maitũ nĩ ũrĩkĩtie gũtũrekera nĩ amu nĩ ũranjĩrire kũgerera Isaya 59 kuma ũkĩanjĩrĩria atĩ guoko gwaku ti kuonju kũrĩa mũno gũtũkinyĩria ũtungata waku atĩ kana ona ningĩ maitho maku matirĩ njereri mage kuona marĩa tũragerera atĩ ningĩ orona mũthamaki mwega matũ maku matirĩ njinga mage kũigua ikaya ritũ ĩndĩ ũranjĩra kĩrĩa kĩgiragia Jehova ũtungata waku ũtũkinyanĩre Jehova rĩ ũranjĩrire mũthamaki mwega nĩ ũndũ wa mehia na thaahu na waganu witũ nĩkĩo ndoka ndĩnyihĩtie hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ nyitanĩire na anake na athuri arĩa twĩ nao gĩikaro-inĩ gĩkĩ Jehova tũkĩnyihia tũgĩgwĩta tũĩ atĩ Jehova nĩ ũgũtũrekera tũĩ nĩ ũgũtherithia mehia mothe mahete mũcukani hinya na wathani wa kwambararia magongona mathamakĩte mũgarũ na wendi waku bũrũri-inĩ wa Kenya Jehova we wakũmĩire ndungata yaku Joshua thĩinĩ wa ibuku rĩa Zekaria 3 mũthamaki wa thamaki tũtũmanĩre ona hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ kuma Saitani na ndaimono na maroho mothe meambararĩtie mũgarũ na wendi waku Ngai tũkũmĩra nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku tũkũmĩra nĩ tondũ wĩ hinya tũkũmĩra nĩ tondũ wĩ thayũ Ngai nĩ wĩkaga na nĩ wĩiguaga gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe Jehova arĩ thĩinĩ-inĩ wa rĩĩtwa rĩa Kristo Jesu mũthamaki wakwa na Ngai wakwa nĩ wagĩrĩire Jehova mũthamaki mwega ĩka nĩ tondũ nĩ wĩkĩte Baba ikũrũkia roho wa wendo bũrũri-inĩ wa Kenya kũgerera wohanĩri waku Ngai ikũrũkia roho wa rwendo gatagatĩ-inĩ ga makabira mothe ma bũrũri wa Kenya ikũrũkia roho waku Jehova arĩ thĩinĩ-inĩ wa rĩĩtwa rĩa Kristo Jesu ndĩragũthaitha arĩ thĩinĩ-inĩ wa rĩĩtwa rĩa Kristo Jesu in the mighty name of our Lord Jesus. Kũrathima mũno Apostle nĩ tondũ wa kiugo kĩu na no nyende ũmere kũrĩa ũkoragwo nĩ wega ũkĩmerethere kũrĩa ũkoragwo Apostle. O rĩngĩ mwĩroreri wakwa wĩ harĩa ũrĩ kwa rĩtwa njĩtagwo Paul Kayawe ndĩ mũtwarithia wa bodaboda nyumĩte kũrĩa itũũra-inĩ rĩa Rĩabai na ha ũhoro wa ũhonokio Kristo nĩ mwathi wa ngoro yakwa ha ũhoro wa ũkũũri nĩ karũgendo tũtwaranĩte na mwathani ũyũ nĩ kũmenya ndamenyire na ngĩtaũkwo atĩ hĩndĩ ĩrĩa ndahonokire ndahanire ta mũndũ watharirwo mũtino-inĩ wa mehia na o ta ũrĩa gũtarĩ mũndũ ũtharagwo mũtino-inĩ atarĩ na nguraro ũguo noguo na ndataũkirwo atĩ ndarĩ na nguraro hĩndĩ ĩrĩa Kristo atharire na koguo rũcinĩ nĩ kũmũhoya ndĩmũhoya ngamwĩra mwathani nguranĩria kũmenya nguraro ĩrĩa ĩngĩgiria ngwatanĩro yakwa nawe ĩhande nake akoragwo arĩ mwĩhokeku akanguranĩria akanjĩra nĩ ndagũtharire na roho wa wĩru nĩ ndagũtharire na roho wa rũmena nĩ ndagũtharire na roho wa kwĩyaga nĩ ndagũtharire na roho wa kwĩrigwo nake Ngai hĩndĩ ĩrĩa wamũkaĩra nĩ ahonagia nguraro aratwĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa Hosea 6 kuma kĩanjĩrĩria atĩ nĩ niĩ ndihangagia na nĩ niĩ honagia twamũcokera nĩ agũtũhonia ona twĩta bũrũri witũ wa Kenya nĩ ndamũcokeria ngatho ningĩ
na nĩ tondũ Ngai witũ nĩ atwendete. Thank you mũno. Ndukimahe namba yaku ya thimu. Ũngĩenda kũnginyĩra na namba ya thimũ nĩ 0797 666 666 Ndũgĩcoke na nje no nĩ kũrĩ matanyitaga Gĩbũgũ nĩkĩ ndũkĩmere na Gĩthwaĩri ama kana Gĩthũngũ. Ukitaka kunifikia nambari ya simu ni 0797 66 3360. Amen. Gĩthweri gĩokia Meri ngĩciria rĩu rĩngĩ andũ mathia makangi. Gwitũ gĩakinyĩire kĩaũrũka-inĩ. Thank you mũno. Rathimwo mũno. Ona nĩ ũndũ ũkinya wa ndũmĩrĩri ĩyo warĩkia gũtũkinyĩria. Ngai wa muoyo akũrathime mũno. Nĩ tondũ arĩa othe matitikĩte mĩrigo mĩritũ Ngai nĩ ekũmahurũkia. No aigua hau wake nanda acio matitikĩte mĩrigo mĩritũ Ngai nĩ ekũmaũra. Ngai akũrathime mũno Apostle na ũgeithie andũ a kũrĩa ũthiaga kanitha ona kana kũrĩa ũtungataga thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Waino ũmũthĩ nenda tũingĩre thĩinĩ wa kũgoca Mwathani na K1 man nĩ tondũ twaugire Ngai witũ tũkũmũgoca na njĩra ciothe nĩgetha amũkĩre ũgoci mahinda mothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Thank you. Thiĩ na mbere na gũtũma comment ciaku thĩinĩ wa Facebook, thĩinĩ wa YouTube. Tũtũmĩre request ciaku na nĩtũgũcithoma thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazareti. Ona thĩna gũkaĩ na Mwathani tondũ gũtirĩ noke gĩkaĩra gũkaĩra Mwathani tene tene oginyagia hĩndĩ ĩrĩa Ngai mathĩna oginyagia hĩndĩ ĩrĩa Ngai mathĩna
gucoka wathirikanĩire kuga nĩ wega Emmanuel wa Ngai nĩ ũthirikanĩire nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega
ĩrĩa yũkĩte nĩrĩo tũgoka gũkũ na mũrurumo nĩ tondũ ũmũthĩ tuma mic testing na koguo mũthenya wa Friday tugacemania haha nĩ tondũ hingo rĩu tugakorwo thĩinĩ wa studio cia BTV na mũthenya wa ũmũthĩ tuma keheri-inĩ o ta ũrĩa mũrona twĩ handũ hena ngirini na BTV studio tukoragwo in a different way, in a decent way, na koguo kiumia gĩũkĩte twenda gũgwĩtĩkĩria na gũkwashua atĩ tugoka na mũrurumo na tugoka na makĩria na badi ya kugoca Mwathani na kugoca watheru, na koguo tukihinga ona kana tukiuma thĩinĩ wa mĩtambo enda tũgũthithie kĩgoco request ciganona nĩgetha tũtige ũkenete na tũtige wĩtĩkĩtie atĩ Friday yũkĩte ĩgakorwo na mũrurumo. Na nĩkwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, we wĩ hau, mũthenya wa Tuesday kwĩna gĩthurano, ndiĩ we ũrathura ũ, ndiĩ nũ ũrekĩra kambĩini, no ũhoro wa ma nĩ atĩrĩrĩ, kaĩ tũtangĩiga thayũ, ĩtĩkĩrai tũige thayũ. Mũthenya ũmwe rĩ ndũngĩtũma tũthũkie bũrũri. Bũrũri witũ nĩ mwega, bũrũri witũ nĩ wa bata, ona makĩria rũciũ rwakwa kĩrĩ rwega mũno. Koguo mũndũ wothe ũgũkwĩra wĩikie mahiga, menya ĩyo nĩyo thũ yaku. Angĩkorwo nĩ wethaga ngoma, ngoma nĩ ĩrĩa ĩngĩthũkia thayũ waku. Na koguo mũndũ wothe ũngĩkwĩra ũthũkie thayũ, ũthoge thayũ, menya ĩyo nĩyo thũ ya bũrũri na nĩ thũ yaku we. Na wagĩrĩire mũno wĩcunge mũno na andũ ta acio. Koguo tũige thayũ, we wathura mwena ũyũ, thurana na wĩinũke iga thayũ, na nĩ njũĩ atĩ Friday yũkĩte tũgoka kuga atĩrĩrĩ atĩ twĩna thayũ na Ngai witũ nĩ arũĩrĩire bũrũri witũ na agatũhe thayũ makĩria. Nĩ ndĩrakena mũno nĩ tondũ nĩ njũĩ bũrũri ũyũ nĩ witũ na tũtirauma, bũrũri ũyũ nĩ witũ na tũtirauma. Koguo no ngĩthoga thayũ ndũkuma atĩ ume Nairobi ũthiĩ Naikuru. Naikuru no Kenya, koguo menya kũiga thayũ, menya kũiga thayũ. Koguo wa Kĩnanda agĩũka nĩgetha tũkĩhote kũgũthithia kĩgoco kĩa mũico gĩkĩ gĩtukanĩte na one man guitar na gĩgatukana na kĩgoco nĩgetha tũhote gũkiuma thĩinĩ wa studio citũ na tũgakenerera mũno nĩ tondũ wa fundi wa mĩtambo etagwo Skama, the blackest man in Africa, na koguo tũgakena. Tene etagwo Kairũ no rĩu tondũ nĩ aneneire tikũmwĩta K, tũkũmwĩta the blackest man in Africa, na tũgacokia ngatho mũno na koguo ntũngĩra producer witũ mwena ũrĩa ũngĩ atwĩkĩrĩre beat nĩgetha tũhote
ya